Mururumo wa ngari cia macindano ma Rhino Charge maria makoretwo makihanika bururi-ini kwa miaka 35. Mugaro na macindano ma ngari cia Safari Rally iria cigeragira barabara-ini. Macindano maya ma ngari cia 4x4 ne ma mwanya kuona ngari cigeragira githaka kuria kuri na mahiga, mite mikuru na miambatiriro. The Rhino Charge itself is, we believe, one of the hardest 4x4 events in the world. Thiini wa macindano maya timu imwe koragwo na andu 6 aguteithania kuhurana na ithaka na mahiga. Guku itanya rinene ari kugerera ikero 13 iria cikoragwo cinyagitio thiini wa githaka. Team Zambarau makenyita itemi rita ria mbere. Turi atimia 6 tunyitanite nigetha tuke muthako uyu, hari na driver, hari na navigator na andu a kuhanyuka nio metagwo runners nigetha maturorere uria njira hana kana mathonda thotheke njira. Don White murugamiriri wa macindano maya oigete aria maranyita itemi matanya gukuhuthira njira nguhi kugerera ikero ici ciothe gutekumakania thibidi. I think the hardest was Marsabit back in 2018, and in Marsabit I think one competitor finished. Last year 4 competitors fully finished. Na kwa miaka 17 muhuri biacara na murugamiriri munene wa kambuni ya Magnet Ventures Stanley Kinyanjui akoretwo akinyita itemi macindano-ini maya. Hindi atuonire kamweke tukiona wira uyu rutagwo ni andu ametagwo Rhino Arc Charitable Trust, wira uhoro wa Rhino Charge. Rhino Charge ni guka tugatwarithia ngari guku mutito, tukongania mbeca icio ikahuthirwo guteithiriria uhoro wa mazingira. Ahithurite atabania macindano maya marongoragiria gucangithia mbeca cia guthaitira ihumo cia mai na mititu guothe bururi-ini. Ithue andu hatwikire mbeca iria nyingi guthondeka ngari, ithue tunganagia mbeca kuri aria matuteithagia nacio tugatwara kwi Rhino Arc Charitable Trust. Mwaka uyu kuma hindi ria twambiriirie ni twakinyia kuheana milioni 107. Na thiini wa miaka 35 macindano maya ni monganitie makiria ma ciringi bilioni 2.1. Tene ni gwakoragwo na thina wa andu kuingira mutitu magatema miti, ukona nyamu nacio ni iroka igatonya igathukia migunda ya andu. Kuria ngiri cia thitima cia muigana wa kilomita 754 cigathikitwo guothe bururi-ini. Project imwe nene andu a Rhino Arc marutite ni kurangira mititu, magekera rugiri rwa thitima rugathiurukiria mititu ni undu wa kunyihia kiria gitagwo human wildlife conflict. Makoretwo magitabanio matura matiganite guku bururi-ini, macindano maya makiongania makiria ma ciringi bilioni 2.1 kuma kuri timu iria cinyitaga itemi cikihuthira arata na andu a wendi mwega. We will continue once the fence is built. It belongs to the government of Kenya, and all we can ask is support in terms of allowing us to continue raising funds with some support in terms of taxes and stuff. Na thutha kunyita itemi macindano-ini maya miaka 17, Kinyanjui oigete ni ahurukite na gutigera mwanake wake thutha wa gucangithia makiria ma ciringi milioni 100. Stanley Kinyanjui has been a stalwart supporter of the event and raised tons of money, and he's handed over the mantle to his son Martin. Riu Kinyanjui ni ataririe kioneki giake kia miaka 10. Tukoretwo tukihanda miti minini kwa ihinda inene ta miaka 10, tukoretwo tukihanda miti ta 100,000 o mwaka. No riu ni turekirire gia nditu, turoiga o mwaka turihandaga miti milioni 1. Macindano ma mwaka uyu maratabanirwo mwena wa Torosei kaunti-ini ya Kajiado kuria aikari maramukiire muigana wa ciringi milioni 10 cia tabarira cia uthii wa na mbere. The Rhino Charge has raised this year for Rhino Arc and for conservation 325 million shillings. Mambiririe mwaka-ini wa 1989 kuria ngari 31 cianyitire itemi na kuongania ciringi 250,000. No miaka 35 macindano maya mathiite na mbere na kuguciriria andu aingi, na mwaka uyu ngari 54 ni cirekuruhanire na kuongania ciringi milioni 325. Every weekend ya Madaraka ni ndiri undu bangaga tona ni njenda ngoka ngakena, tugakorwo guku tugaikarania na andu na guku mutito, tugatwarithia ngari na noigwa mathako ma gucaria kungania bia, muongania bia na niwekenia tugacoka tukahota guteithiriria uhoro wa conservation kana kuragira mazingira maitu.
Kameme TV tabarĩra ya marĩa maturigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ.